And a happy birthday to one and only Karaiko Master Waithaka waje ndahana Dada uko na birthday. Wina ndo matahana uko na birthday. Taru hore Waithaka ate leo ni birthday yangu. Hakai. Kana ataki uri angicokia ungimuhurira. Ndamande ndakimenya uri agucokia ati happy birthday. You're such a hater. Atasema uza. Yona Isaki kiria keki yake. Oi, papa. Papa. Ndahurira Waithaka. Ndagatuhuke papa. Ukariku. Kado batari ako. Ni ore ajetaga oya. Good morning. Good morning. Yes, how are you? Waithaka wa Jenny. I'm very good, Mr. Gatete Master. Munene we mitambo-ini. Rakikirano ekanwa negakona buleki. Natikueta. Ni overthinking. Azipelekani. Naendeleza psychology. Ka psychology. Oh, ureka psychology. Indiga kone ndirakehitana na ndiramenya. Na wakiba kuguthie mento. Tondu no akimenya riu mucii ndakirwo ndingigitikia no nginya ngane na uru muingi ngionanie ni yumwa na ume. Alirirwo atia? Koria riru atia? Ndikarite ndikionani ni ndirona tita ndirathi wega. Ugutuka uraritwo atia niguo kane? Nigetha wambie gukana ka uraritwo atia? Jende araraja. Idharia Shine. Na Ukireherwo ni LNT. Tondu ndirathikĩrĩirwo mũno ndĩinũkĩte thinacara gugikia. Ndĩarĩ ninũke thaa inya ndĩrona harĩa thinacara na thaa inya no the same. Uracereirwo ku? Uracereirwo ku nigetha ukinye thaa icio? Nĩ ĩrĩa kambuni ndutaga nayo ya kwenja marima maĩ ĩtagwo Top Mast Engineering. Rĩu kaingĩ nĩ thiaga ngiraũndi ũguo gũthima marima mekwenjwo. Rĩu we nĩwe mathimaga? Nĩ thiaga ũguo ngathima ngona irima harĩa rĩkũruta maĩ wega. Rĩu ngacererwo. Tondũ rĩu mũthimaga ũtukũ mũgima? Na ndũngĩgĩtiga kĩraya nĩ tigatagatĩ. No nginya ũrĩkie gũgĩthima irima rĩkwenjwo ha. Nĩ ũgũtiga wenja kana no kuonania? Aca ndigĩtiga ikenjete hanini nĩ tigaga ndakĩenja nĩ no nginya ũmaki. Nĩgetha rĩu nao magoka mathi na mbere. Nĩguo nao magoka rĩu mathiĩ na mbere. Ũguo ũgekora nĩ wainũka rũcinĩ? Ngekora nĩ ndainũka rũcinĩ na nyuma kwenja irima. Nĩ ũrakwĩrire nĩ ũrainũka rũcinĩ na nĩ ũrahĩtia? Nĩ mamu wa gwakwa. Ũrĩa mũrĩhanagĩra nake nyũmba kana? Ndĩhange o ike. Nĩ ndigagwo kaya rũme twahĩtĩirie nyuma gwetha mbeca cia kũrĩha nyũmba. Nĩguo nyuma kwenja marima tuone mbeca tondũ ithuĩ twenjaga nĩ tũgũkũ Top Mast Engineering. Tukoragwo haha Spamoro. No marima mwenjaga kũ? Marima tuthiaga guothe Kenya.
Bũrũri wothe handũ warũma rĩu ndaga nĩ nyumaga nĩ thiata Gĩthumo kanina thikũ ithatũ. Kwanza kũu nĩ kũmũ nĩ ũgũikara mũngĩgakinyĩra maĩ. Na ũngĩkona harĩa ũkwenja wega. Wauga maitũguo mũikaraga nake nyũmba ĩtagwo atĩa? Atĩ nũcio negenaga. Mũtumia ũcio kũnegenagia mũikaranagia. Nĩ ariganagĩra ndaima nja mũthenya. Ndũraririkana rĩtwa rĩake? Ndirikana mũno twĩ nake no nake no niĩ ndatona ndamũria rĩtwa rĩake no anjĩraga. Akwĩraga etagwo atĩa? Akwĩraga etagwo atĩa? Ndiĩ kana auga etagwo nyina Jane. Nĩ ndigĩkĩanĩrĩra mũno ningĩ. Rĩrĩa atareta wa Jane aitaga atĩa? Rĩrĩa atareta wa Jane? Mathafaya. Mathafaya. Arĩa nyina na mathaheni. Ta Mathafaya ũkamenya mũgũkorwo rumu mũhũro inyuothe kũu. Naume na kĩrĩa kũgĩrĩte. Rĩu mũnene rĩ, tũtanarĩha mbirũ tũgũkũhũragĩra tũkwĩre happy birthday. Ndakinya mĩaka 17. Ndĩrahendi next year. Haiya ũkoretwo ũkĩenja marima wĩ mwana? Marikanaga na experience. Gũkũ Top Mast nĩ tũkoragwo na experience nene mũno na kwa ihinda iraya. Ũguo nĩ kuga wambirie kwenja ũrĩ o kĩmwana? Neno kĩaihũrĩria hau. Sawa, reke tuoye thimũ ya Raila. Ũtanathiĩ ũkwĩra atĩa rĩu bũrũri ũgĩkũngũĩra mĩaka 17 ũkwĩra bũrũri atĩa? Niĩ ti ũndũ nguga ũhoro wĩgiĩ bũrũri. No kũmera mathiĩ na mbere na gũikara ũguo marona gũikarĩte. Na meyũmĩrĩrie. Ambunge nao? Ambunge nao no akĩona nĩ makĩrĩire so na kũngĩkĩhĩtana nĩ marĩire. Nĩ ahũnu. Ũguo nĩ marĩire? Nĩ ahũnu. Ũguo icu tũtirĩ na thĩna nao bata nĩ ahũnu. Moke matwererũkĩre. President nake ũkũmwĩra atĩa Karaikũ? President no ndĩmwĩrire o rĩngĩ o ta ũrĩa ndaugĩte wega ta wega akorwo akĩrĩa mũtu wa Spencer. Reka tũke.